Uyu ni abithaa wa borithi uria urerikana kunyita kiahinya muiritu wa ukuru wa miaka 15 wa cukuru wa muthingi wa Burani, kaunti-ini ya Kwale. Ritana ria gwikuirwo Jonah Kerich uria ni abithaa wa borithi wa ceceni ya Burani ria kurekererio na bodi niriregete ihiga thutha wa Igoti kuga mwikuirwo ucio ni ahete mukana wa kunyamaria muiritu ucio wona aruta uira wa kumuthitanga igoti-ini ria Kwale. Mucirithania wa igoti riu Burani ni arutite watho wa muiritu ucio kuheo ugitiri kuria munene wa borithi wa ceceni ya Kwale ambikite mitaratara ya guthamiria muiritu ucio kuria mwikuirwo atangihota kumukinyira na njira o yothe. The IO to table an affidavit in court, which would then allow the court to interrogate the said allegations, including the receiving of testimony in that regard. The failure to table an affidavit does not, however, in my view, negate the seriousness of the said allegations. Mulekio ni athanite akiuga abithaa wa uthuthuria gukanatigirira uthuthuria wa DNA wa mwana ni wekwo thutha wa muiritu ucio kuohoka. Kerich anyiitire thutha wa kuhofanirio ni muingi hamwe na gikundi gia gutetera ihoto cia o mundu nyumba-ini gwake mehingirite na muiritu ucio kuria acokire guikio ngono. Handu-ini ha Kameme TV mohoro gitao njitagwo Gathoni Wang'ang'a.